Mathĩna tuge ma mũgongo basically, no nĩ njũĩ mũgongo nĩ ũkoragwo ũkuanĩte na maũndũ mangĩ maingĩ mũno, especially rĩrĩa ũrathiĩ ũguo ũgĩkũraga ũgĩkũraga, na ngataũkwo atĩ irio iria ciarĩagwo tene ticio irĩagwo rĩu. Koguo hihi ona mathĩna mangĩ tũrona, na Dr. Eunice nĩ ekũnjarĩria, nĩ ekũtwĩra atĩ hihi mathĩna mangĩ marona tokorwo tene monagwo gatene, ĩ mũndũ mĩaka ĩthiangĩte, no rĩu hihi tokorwo mathĩna maya nĩ tũramona gabere kana mĩaka ũkona hihi mũndũ ta niĩ he hĩndĩ ndamwĩra ndarĩ na gathĩna kangĩ na nĩguo wĩ kanini, tondũ maũndũ nĩ macenjetie. Mathĩna ma mahĩndĩ na ma especially ma mũgongo mekũrigitwo atĩa, na no tũmagirĩrĩrie wa mbere, na maumaga kũ, na rĩrĩa moka tũkũmarigita atĩa? Na oho nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ, especially ona mũndũ wĩna weight, tondũ nĩ njũĩ weight nĩ ĩkuruhanagia mũno na mathĩna ma mũgongo. Ũngĩhota atĩa gũ shed off weight ĩyo na njĩra njega, angĩkorwo especially ndũngĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa kũ workout kana gũkorwo ũgĩka exercise? Koguo twĩna, o twenda kwĩra, twĩna Dr. Eunice Njeri, no ndĩmwĩtire ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Smart Life Reflexology. Nĩ ndamiuga kwagĩrĩire? Wega nĩ biũ. Ndageria ĩ. Mũno. Nĩwe twĩ nake na wĩ mwega, tũtuma roho-inĩ wa black and white. Ah, exactly. Happy belated Mother's Day. Happy belated Mother's Day to you. Thank you. Ĩrarĩ ira. Ĩrarĩ ira. Na andũ nĩ makena biũ. Na twarathimwo na mbura. Ĩ we wĩ mũkenu? Mũno. Na tũbĩbi twĩ sawa? Twĩ sawa. Karibu sana. Yes. Amba ũmageithie. Ah, nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme na ngũnyite ũgeni na ngwĩre ũtũhe ndagĩka ciaku nini tũkũhĩgie na tũkũmenyithie maũndũ maingĩ mũno ũtoĩ. Yes. Yes, karibuni. Nĩ mĩaka igana rĩu ũkĩrigita mathĩna maya ma Ah, kumia 2016. Really? I think nĩ 11. 11 years. Wĩ mũthiangu. Yes. Na koguo nĩ wonete a lot of cases cia nyingĩ mũno. Mũgongo. Gwatio nĩ mũgongo. Mũndũ nĩ aciraidire gwake nyũmba akĩgwa. Oh, no. Mũndũ nĩ agĩire na road accident. Yes. Aya, weight ya mwĩrĩ nĩ yatũmire lumbar spine ĩgonyoke. Oh, yeah. There are so many things. Koguo twĩ moko-inĩ mega. Mwĩ moko-inĩ mega. Na twĩ haha tũmohĩgie. Mũno nĩ kũmohĩgia. Mũno mũno makĩria. Especially ha Nĩ kũmohĩgia. kwĩmenyerera. Yes. Tũkĩaria ũhoro wa mũgongo, tondũ thaa ici twĩ mũgongo. Mũgongo, atĩ mũgongo wanjĩtie ha? Mũgongo wambĩtie haha ngingo-inĩ. Apa. Haha igũrũ. Na kumia haha ngingo-inĩ, haha kĩanda wa njuĩrĩ nĩho mũgongo wambĩtie. Ũgathiĩ ũguo nginya njikarĩro na nginya harĩ ũguo tũikarĩte thĩ nĩ harĩ tailbone, na tailbone ĩyo nĩ important tondũ nĩyo ĩmenyagĩrĩra maru maitũ. Tailbone. Tailbone. Mũting'oe. Ĩĩ, ĩtagwo sacrum kana coccyx. Oh, nĩ Sacrum kana coccyx. Ng'ombe-inĩ mawĩtaga oxtail. Ĩĩ, tailbone ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ no watio nĩ maru, no watio nĩ maru Oh, really? ĩngĩkorwo ĩna thĩna. Na mũno mathĩna mau marehagwo nĩ overweight, mĩrĩre mĩũru, mĩikarĩre mĩũru, mĩrutĩre ya wĩra mĩũru, na nĩkĩo twĩ haha tũmohĩgie. Koguo mũgongo wakwa nĩ kuma haha Hau haha kĩanda wa njuĩrĩ, kumia hau njuĩrĩ ĩthirĩire, he kahĩndĩ getagwo atlas, na kahĩndĩ kau getagwo atlas nĩko karatũma twĩke ngingo ũguo, nĩko karakũhe angle ĩyo ya gũceria ngingo. No noguo ngingo ĩracera, nĩko karakũhe angle ĩyo. Rĩu kumia harĩa atlas gũka nginya ciande-inĩ. Gũkũ. Ĩĩ, ciande-inĩ haha kĩanda, ĩyo ĩtagwo cervical spine. Na cervical spine cikoragwo ciĩ mũgwanja. Ona mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ gwĩkwo MRI nĩ ũiguaga 7, C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7, nĩyo cervical spine. Cervical spine. Ĩĩ, na nĩyo ĩnyitĩrĩire moko maitũ, nĩyo ĩteithagia movement ya moko, nĩyo ĩteithagia nginya mbaru ciaku, nĩyo ĩteithagia nginya shoulders movement, na ũngĩkorwo nginya wĩna stress mũno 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 mũno, nĩ watagio mũno nĩ ciande. In fact, he mũndũ ugaga, ndiũ na ndanaigua ndagĩtarĩ kana mũndũ akiuga atĩ stress nĩ ĩhithaga. Yes, Nĩ haha kana nĩ ciande-inĩ. it harbors, nĩ ikaraga gũkũ. Yes. Nĩ ikaraga mũno hau ciande-inĩ. Na nĩho ũiguaga ona ũngĩũka gũthondekwo nĩ ũiguaga wĩna tension na ũkaigua ũgĩturwo mũno nĩho. Warĩkania na cervical spine, hena ĩngĩ ĩtagwo thoracic spine. In short, kumia harĩa njuĩrĩ ĩthirĩire nginya tailbone he mahĩndĩ 24. What? Mahĩndĩ mau 24 nĩ very important na nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenyererwo mũno. Warĩkania na atlas, warĩkania na cervical spine, hena haha mangĩ metagwo thoracic spine. Thoracic spine rĩu nĩ kumia haha kĩanda wa mbaru, kĩanda wa moko. Tũmĩtaga atĩa haha? Kĩgongo- Ha? Ĩĩ, haha, Ha? haha, haha. Kumia hau gũikũrũka shoulders, shoulders, reke Ĩĩ, ndĩmĩte tu ciande. ciande-inĩ. Eh. Kumia ciande-inĩ gũikũrũka nginya njohero-inĩ, Aha. icio ciĩtagwo thoracic spine. Na nginya cio ũkoraga cikĩandĩkwo T1, 2, 3 ũguo. Oh, tondũ nĩ Ũngĩkorwo- thoracic. Nĩ ĩĩ. cigana rĩu icio? T icio cikoragwo kwĩna 5, kwĩna 7. Eh, Icio cigoka 7 icio nĩ wĩga C7 icio C, ikoragwo C1 to 7. Eh, 7. Alafu lumbar spine nĩ ithano. Haya, ũkĩminus harĩ 24 cigatigara Eh, 12. 12. 12. Rĩu Yes, yes. thoracic spine ciĩ Nĩ 12. 12. Icio Na- nĩcio nyingĩ. Nĩcio nyingĩ Koguo tondũ clearly hau mbaru nĩ harabatarania. Nĩ harabatarania tondũ nĩho ha protectete maini maku, nĩho ha protectete mbaru lungs, nĩcio igitagĩra. Lungs ciaku, nĩho ha protectete kidney, nĩho ha protectete so many organs, nginya digestive system Na nĩkĩo cionekanĩte harĩa. Tuona mũndũ angĩgũthwo around this area nĩ ĩkoragwo ĩ very dangerous Very tondũ nĩ ũndũ wa internal organs. Internal organs. Yes. Ah. Yes. Na mũno mũno no ũkoraga andũ arĩa thaa icio ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ thiĩte, nĩ ũkoraga andũ akũrũ magĩthĩnio mũno nĩ lumbar spine. Na lumbar spine yũkaga ĩgĩaga thĩna nĩ ũndũ wa mĩrutĩre ĩrĩa tũraruta wĩra nayo. Rĩngĩ mũndũ nĩ arutire wĩra mũno. Nona rĩu akũra. Wĩra rĩu to ũrĩkũ ma ndagĩtarĩ? Wĩra nĩ mũingĩ. Tondũ wĩra nĩ mũingĩ, warĩ mũingĩ Wĩra nĩ gĩcagi nginya wa mũingĩ kũrĩma. Wa kũrĩma, wa gũthiĩ nduka ũgaikara thĩ, ndereba wa matatũ, ndereba wa marori, andũ a obici gũtinda harĩa kompiuta-inĩ magĩtype. Nĩ no mawĩra mau, nginya andũ a Kamũkũnji arĩa mendagia nguo, nĩ no wĩra mararuta na nĩ maikarĩte thĩ. Gũikara thĩ mũno. Ũgakora weight kana spinal cord yaku ya harĩa lumbar spine, kĩrĩa cartilage kana ligaments nĩ ciagucirio mũno. Na rĩrĩa ligament ciagucio mũno, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio akĩrwo nĩ anyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo disc. Ũkaigua nĩ agĩa degenerated disc kana bulge disc. Waigua? Ĩĩ. Bulge disc nĩ karĩa kaimbaga gakahutia ihĩndĩ rĩu. Na rĩrĩa kahutia ihĩndĩ rĩu, ũgakora mũndũ ũcio nĩ aragĩa tũ magũrũ, akaigua magũrũ makĩganda, akaigua tũ magũrũ, akaigua tũciringi na tũthuraku, na ũtukũ akomete nĩ atagio mũno, na nginya nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ age balance. Ũgakora mũndũ ũcio arathiĩ ta ngari ĩthũkĩte center Ĩtete bolt. Center. Nona ũrĩa ĩthiaga ĩkĩgiĩ, ũgakora mũndũ Balance. nginya nĩ athire akĩgiĩ nĩ karuo kau, tondũ kanabu kau kahutio nĩ gatũmaga mũgongo ũture mũno, gagatũma magũrũ maimbe, gagatũma tũciringi tũingĩhe, gagakwagithia thayũ mũno. Na nginya kũrĩ arũme nĩ ũtũmaga nginya testosterone ciao cikaga gũ produce sperms, na ũgakora mũndũ ũcio akĩaga gũ function. Hinya wa ũndũrũme Hinya wa ũka-affectwo? Ũndũrũme ũka-affectwo nĩ sciatica, tondũ hinya wa ũndũrũme nĩ ũkaga nĩ production ya sperm iria mwĩrĩ waku ũra True, produce. true. Na ĩngĩaga gũ produce nĩ ũndũ wa nona he ka message ka ruo karoka, Karoka. rĩu ũgakora kĩga kĩu gĩkĩaga kũruta wĩra. Yes, rĩu mathĩna nĩ maingĩ ma mũgongo. Ĩĩ, kwanza rĩu kũrĩ atumia, rĩngĩ mũtumia nĩ akuire nda, Ah, kwanja maco nĩ matumia. Ciagucirio kũrĩa mbere, kĩrĩa ligament cia harĩa vertebrates icio nĩ ciapurirwo nĩ nda, arabu mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ arĩkia, rĩu kanavu kau nako nĩ kaimbire kana nĩ gacomokire, ũkaigua nĩ wekwo MRI, no ũthire ũthĩnjwo nĩguo gacoke kana gatuĩke aligned ũrĩa kagĩrĩire. No rĩu tũkamera twĩna ndeto njega, tondũ moka gwitũ nĩ tũkũmeka physio na nĩ tũkũmateithia nginya ũhoro wa mud pack. He treatment tũhakaga ĩtagwo mud pack. Na nĩ tũgũkinya hau. Koguo nĩ twamba twataũkwo mũgongo wambĩtie ha, na mahĩndĩ marĩa meho, na areas iria sensitive ta haha icio wacita C7 na thoracic na rĩu Na atlas. Na atlas haha ũguo ngingo. Na nĩ wagweta mũno ũhoro wa mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra. Na nĩ waiga gũikara thĩ mũno. I didn't know gũikara thĩ mũno Nĩ kũũru. Kana nĩ kũũru Mũno. Na tũtarĩrie one thing, mawĩra marĩa mangĩ tũ tũma tũrware mũgongo na gũikara thĩ rĩ, nĩ mĩikarĩre ĩhana atĩa? Okay. Yes. Mawĩra marĩa mangĩtũma mũndũ ũikaraga, mũndũ ũinamaga mũno, mũndũ ũkoragwo nĩ arutaga wĩra wake ainamĩte mũno, e hatĩka-inĩ ya kũgĩa na thĩna wa mũgongo, especially harĩa lumbar spine, harĩa kĩanda Koguo L4 kũhũra na nguo. 5, kũhũra nguo, kũrĩmĩra. Mwendia wa thoko nĩ nĩ aikaraga agĩbangaga tũnyanya twake, mũhũri wa nguo, mũtumia nĩ ũndũ wa shughuli ciake cia mũciĩ, we ũrarĩma nĩ ũndũ wa twana tũgĩthiĩ tũgathome, ũcio ũratua macani, nĩwona kĩondo kĩu matuaga macurĩtie mũgongo. So over Mũgongo time nĩguo ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno, na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũndũ agaikara akĩmenyagĩrĩra spinal cord yake. Na rĩu tondũ ndagĩtarĩ wĩra ndwĩthira rĩ, ta atumia ndiũĩ tũgwĩka tũranwo na wĩra rĩ. Nĩ ma. Na ona ũngĩkĩgũra macini cia gũgũteithĩrĩria Bado no no ũrĩinama. ũrĩinama. No ũrĩinama. How wagwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra as much as ũrainama ndũnaguraria mũgongo waku? Preventing. Okay, wa mbere kĩndũ kĩrĩa twĩraga mũndũ nĩ ũkerenda mũno kwĩyenda weyenda na kĩrĩa ũrarĩa. Oh, irio. Ndũkarĩanie mũno, na rĩrĩa wekĩra irio ciaku thani-inĩ rĩ, ta rora thani ĩyo nĩkĩ kĩu wekĩra. Oh, irio nĩ iracangĩra. Nĩ gaburi ũrecimbĩra na kanua gaku ĩ, kana nĩ irio ũrekĩra cihe mwĩrĩ waku hinya? Rĩu kĩndũ kĩa mbere, twĩyende na kĩrĩa tũrarĩa. Na nĩ ndĩmeraga mũno mũno, ũrĩe tondũ wĩ mũhũtu, ndũkarĩe tondũ nĩ wakora cikĩrĩo. Gĩa kerĩ, rĩrĩa ũraruta mawĩra maku, avoidaga mũno mũno, ona ũkĩrĩma nĩ ũkwĩhanda, ũge stretch, ũkehe ndagĩka cia nginya no ona ũkĩrĩmaga nĩ wambaga gũgĩthiĩ ũkĩroraga kũrĩa ũrĩmire, ũgathiĩ ũkarora ũkahurũka. Ũkahurũka hanini. Mũtui wa macani nĩ wonaga matua mathaa ma rũcinĩ, ithaa rĩngĩ rĩakinya akathiĩ akahurũka, na athiĩ akahurũka ageka exercise. Exercise iria njĩraga mũndũ, no ũikare thĩ gĩtanda-inĩ, ũtaganie magũrũ, ũinamie, ũhutie ũhutie Oh, iru iria rĩaku. Wait, ũikare thĩ. Ĩ, ũtaganie magũrũ, ũcoke ũhutie kĩongo iru. Gĩkĩ kĩu ũguo? Ĩ, no wĩke kahora, ndũgeke wĩna strain, itarĩ na- tondũ rĩngĩ rĩu ningĩ nĩ ũgũ strain mwĩrĩ waku, kana na wa strain mwĩrĩ waku nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ agĩa muscle tension. Nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ agĩa na muscle tear. Rĩu njĩraga mũndũ ndũga force mwĩrĩ waku. Waigua mwĩrĩ waku nĩ warega, ũhe time. We wĩ obici, warĩkia kũruta wĩra, tea break yakinya, uma cera cera. Na angĩkorwo ndũikaraga kũraihu mũno na Nairobi rĩ, tigana na ngari na ũtigane na nduthi. Tũtembee. Take a walk. Angĩkorwo mũndũ araikara Ngara na ũrathiĩ taũni wĩra, walk. Ũka make sure nĩ wa walk for 45 minutes per day. Every day. Every day. Ũka make steps. Na thikũ ici nĩ ũrakora maũndũ nĩ modern. Nĩ ũrakora thimũ nginya nĩ ĩrakwĩra thaa ici nĩ mathaa maku ma gũtembea, nĩ mathaa maku ma gwĩka exercise. Ongorwo nĩ ũrenda nĩ ũkuona me maica maku ma hau kabere. Na ũkĩmamenyerera, make a movement. Ongorwo nĩ ta nyũmba ta ĩno nĩ fourth floor, tigana na lift. Tũke magũrũ. Ũkambata stairs Rũcinĩ icio thaa 11 ĩĩ, nĩũrakĩnyona. Ĩĩ, ambata magũrũ. Na toro. Na warĩkia gũkinya nyũmba, nyua maĩ. Ũka make sure nĩ wanyua maĩ. Na nĩ twĩraga mũndũ ũkĩnyua maĩ rĩ, tiga kũnyua maĩ pupupupu. Ĩkĩra tũmaĩ twaku gacuba-inĩ, ũnyuage tu gũzip. Tũnini, Tondũ o ũrĩa tũnini. wanyua maingĩ noguo ũgũteng'era kĩoro, na rĩrĩa wateng'era kĩoro maĩ mau matinagũteithia. Rĩu tũ take care kũnyua maĩ, kwĩmenyerera gwĩka tũ exercise. Ona ongorwo wĩna mũirĩtu wa wĩra nyũmba, mũteithie tũmaũndũ tũmwe. Ũka move. Ĩĩ, ũka move kana ũka make exercise. Haya, ũcio nĩ wĩra kũrĩ na namba nene wĩra wao ũinvolvaga gũikara thĩ. Na ti ũũ atĩ gũikara thĩ haha njoke njũkĩre, nĩ ihinda iraihu. Nĩ waiga mwendia wa nduka, he mũndũ wĩna bookshop, he mũndũ wĩna nduka ya nguo. We nĩ gũikara thĩ. Nĩ postures irĩkũ kana nĩ mũikarĩre ũrĩkũ ũngĩmũteithĩrĩria kũgitĩra mũgongo wake as much as arĩ movagi? Toguo tũikarĩte, ũka make sure mwĩrĩ waku nĩ waikara 90 degree. Ũguo. Ĩĩ, nĩ watuĩka supported. O ng'ong'o nĩ Ĩĩ, supported. Ndũkainame, ũka make sure gatĩ karĩa ũraikarĩra nĩ kara support mũgongo waku. Tondũ rĩrĩa wa support mũgongo waku rĩ, nĩ ũrateithĩrĩria weight ĩtige kũhihinya lumbar spine yaku kana spinal cord ĩkorwo ĩ yaku. Distributed. Yes, ĩgakorwo rĩu ndĩratuĩka ndĩrahinyĩrĩrio mũno, na rĩrĩa yaga kũhinyĩrĩrio rĩ, nĩ ũgũkora nginya nerves cia mwĩrĩ waku nĩ ciracera wega. Nerves cia mwĩrĩ waku nĩ njega, na mũno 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 endoreri tũrore weight, tondũ ngwendaga weight nĩyo tũke. kila kĩndũ. Gũkorwo mũndũ ena ũritũ mũnene wa nĩ mwĩrĩ kila kĩndũ, nĩ kila kĩndũ. Nĩ ũcangagĩra mũno mathĩna ma nĩ mũgongo na ũcangagĩra mũno mathĩna ma wũimbe, ũgakora mwĩrĩ nĩ ũimbire. Nĩ ũcangagĩra mũno pressure, nĩ ũcangagĩra mũno cukari, thĩna wa mũgongo. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũikarĩte nyũmba rĩ, no ũhote kuoha ndigi cia iratũ ciaku? Ũngĩkora mũndũ ndũrahota, wĩ mũndũrũme na ndũngĩhota kuoha ndigi cia iratũ ciaku, we wĩ candidate ya gũturwo nĩ mũgongo, we wĩ candidate ya mĩrimũ yothe ĩrehagwo nĩ wũimbe, arthritis, hypertension, mũrimũ wa cukari, wĩ candidate. Na handũ ha gũkinyĩrĩra hau ha kũnyua ndawa rĩ, ethana na andũ magũteithie kũnina weight, ethana na andũ magũteithie gwĩka coronal hydrotherapy. Coronal hydrotherapy nĩ ya gũteithĩrĩria kũruta large, large intestine ciaku. Ona ũngĩthiĩ kĩoro nĩ ũgũkora harĩ o kĩndũ kĩratigara. Rĩu woka weka coronal, ĩgateithia Ĩkaruta. kũruta gĩko kĩu. Na nĩguo na mwĩrĩ waku ũkĩ renew cells cia mwĩrĩ waku, ĩgakora environment conducive. Kengũria atĩrĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ wanakorana na all mathĩna, okay, mothe. Kaingĩ weight rĩ, andũ matinoticaga nĩ ĩrathiĩ yongerekete ka nĩ atĩ hathiaga, tondũ kaingĩ nĩ nyonaga ta of course ta he atumia nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ Mũno, maingĩ mũno, mũno. Mũno. Nĩ kũrĩ hormones, nĩ kũrĩ kũgĩa mwana. Atumia kaingĩ rĩmwe nĩ tũtihotaga mũno Ithuĩ ona kũmatuĩra nĩ ithuĩ cira. tũikarĩirwo mũno. Ĩĩ, tondũ ithuĩ mĩena yothe twehũgũra, wahuhia ũguo, wahuhia ngano kiro 5 ikaingĩra mwĩrĩ. But hakinya nĩ weight rĩ, nĩ thabarĩ ĩrĩkũ wonaga andũ magĩthiĩ nginya o rĩmwe ũkona ngai mũndũ ũyũ rĩu weight ĩno nĩ aremirwo nĩ kũmanage? Wa mbere nĩ ũkoraga nĩ tũrahũthĩra contracept. Oh, Ũkĩhũthĩra- ndawa cia family. Ũkĩhũthĩra ndawa cia family nĩ cirehaga weight mũno mũno. Na no nginya tũrĩhũthĩra. Na rĩu ũngĩmenya ũguo rĩ, nĩ wega ũkaroraga hormonal profile yaku ĩhana atĩa. Tondũ hormonal profile yaku ĩngĩkorwo ĩ balance, kũnina ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo kwĩ raithi mũno. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ ũkũ limit kĩrĩa ũrarĩa, na rĩrĩa wa limit kĩrĩa ũrarĩa, mwĩrĩ waku nĩ ũgwĩtheria, nĩ ũkũ burn fat icio cikirĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũgeretie gũ fast na bado the nĩ ũrakora weight ĩyo ndĩrathira, twĩna treatment ĩtagwo hydrotherapy. Ĩyo rĩu ya kũruta. Ya kũruta gĩko. Na hydro hena maĩ. Ĩĩ, hydro hena maĩ na hakoragwo Na ti harĩa mahehu. jacuzzi. Aca. We he andũ mareikia maĩ-inĩ mahehu rũcinĩ. Aca, nĩ ũkũgĩa mũrimũ wa pneumonia na ti wega. Oh, really? Yes. Tondũ But rĩu- you have seen a trend ya andũ maraingĩra ĩtagwo atĩa? Makaingĩra. Ice bath-inĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, magaikara. ndĩraingĩra hau nĩho mũkũndiga. Ĩĩ, ĩyo ndikũingĩra. No nĩ kũrĩ andũ twĩragwo blood group nĩ cidipendaga. Nĩ arĩkũ nĩ arĩkũ marikaga? Ndikwaria ũhoro wa blood group tondũ ndiciũĩ Ndũciũĩ wega. mũno. No ũrĩa ingiuga hydrotherapy rĩ, it's a jacuzzi, tũkoragwo na jacuzzi. Jacuzzi ĩno nĩ tũtĩkaga advantage ya maĩ mahiũ. Maĩ mau mahiũ rĩ, tũgakorwo na ndawa tũmixaga nayo. Ndawa ĩno nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku wĩhingũre, ũ pores cia mwĩrĩ Oh, waku ĩĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ cihingũke. tũ openings. Ĩĩ, na rĩrĩa tũ open pore tũu twahingũka rĩ, nĩ ũkoraga ĩkĩ inhale thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndawa ĩyo. Na rĩrĩa ya inhale thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ĩaktaga ta ithaha, ĩkaruta maguta mau makirĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ongorwo nĩ atumia haha nda-inĩ, maguta mau makirĩrĩire hau gata-inĩ, gũkũ mĩena He gata gũkũ. karegaga gũthira. He gata keho karegaga gũthira. Karegire. Kau nĩ ĩteithagia mũno kũruta gĩko kĩu. Na rĩrĩa yateithia kũruta gĩko kĩu rĩ, nĩ ũgũkora mwĩrĩ ũcio waku ũgĩ shed na ũka burn fat. Na wa burn fat atĩa? Through sweating, tondũ nĩ Gũthigina. Ũgũthigina mũno mũno makĩria. O ta ũrĩa ũngĩthiginire Tondũ andũ amwe ũgĩtembea. ona nĩ mokaga makanjĩra wĩna ma haha nĩ ngũthigina, no by the time ndagĩka ciake cirathira harĩa jacuzzi-inĩ, nginya nĩ gwĩtana aretana akuo. Nĩ ũrĩa Nĩ mũthithinu. Ũrĩa mũthiginu. Ta arũme maugaga, "Ah, mi ni mwanaume." Siwezi jasho wapi? No akĩingĩra harĩa nĩ egũthigina nginya etane auge, "Ĩhĩ, ndeithiai." No twĩraga mũndũ ndagakue na panic, ũnyue maĩ wega, ĩteithĩrĩrie mwĩrĩ waku ũrenew, tondũ rĩu nĩwamenya hingo ciothe thakame yaku ĩngĩcera, ciĩga ciaku nĩ ciahona. Thakame yaku ĩngĩkorwo nĩ ĩracera wega, nĩ promotaga ciĩga ciaku ciĩhonie na ihenya mũno. Na nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku produce hormones, na hormones icio nĩ citũmaga mwĩrĩ waku wĩtherie na ũhone na ihenya. Yes. Wow. Koguo weight, tũrore weight mũno. Mũno makĩria. Na of course nĩ kũrĩ ũrĩa mũkĩroraga ũraihu Ĩĩ, na ũraihu. Nĩgetha ũkĩmenye kana nĩ ũkĩrĩtie. Tũtarĩrie ũhoro wa BMI. Ĩĩ, ũhoro wa BMI. Ũraihu waku na weight yaku nĩ ciagĩrĩirwo cikathimwo. Rĩu woka gwitũ twĩna weighing machine, nĩ tũgũthima na tũmenye BMI yaku ndwagĩrĩire gũkĩra haha. Kiro cigana ũna. Na wakĩra haha rĩ, wagĩrĩirwo kũ increase fiber, wagĩrĩirwo kũ increase veg. O Na mĩrĩre mũndũ rĩu. Wothe, mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 35 Ĩ! Nĩ agĩrĩirwo mũno kũrĩa kĩndũ gĩtahĩtũkĩire mwaki-inĩ, ũkarĩa kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ waku. At least nĩ twega tũkarie indo kĩndũ gĩtahĩtũkĩire mwaki-inĩ. Indo ta Kĩndũ ndũ. Ta indo ta maboga, nĩwonaga lettuce, Oh, maboga. lettuce, ehe. Icio nĩ maboga mau. Broccoli. Ũkarĩa tũ broccoli tũstimĩtwo Wega, hanini, ĩ. tũkabici tũstimĩtwo wega, Tũmĩciri. Apples. Maembe, ona na ũmenye Ngai nĩ mwega biũ tondũ hingo ciothe nĩ gũkoragwo na season. Ta rĩu nĩ gũkoragwo Ĩĩ. season ya maembe, rĩa nginya Hipita mathire. biũ. Guoka season ya macungwa, rĩa Marĩe biũ. biũ. Guoka avocado, rĩa biũ. Ũgathiĩ na season. Nĩkĩo Ngai arehire season nĩguo cihote kũ Mĩĩrĩ heal. itũ ĩikarage ĩ Yes, nourished hingo yes, yes. hingo Nĩkĩo gũkoragwo ciothe. na season. Ndũkarĩe ningĩ itunda rĩmwe kwa ihinda rĩraihu tondũ mwĩrĩ waku ningĩ wamenyera nĩ ũrĩ disposaga tondũ rĩu kĩrĩa ũraũhe wĩnaguo. Rĩu nĩ wega ũgaikara ũgĩcenjagia. Koguo waiga tũ minimize indo iragerera mwaki-inĩ. Yes, mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 35 Nĩ mũthako. tondũ mwĩrĩ waku it's made up of cells. Cells cigaform kĩndũ gĩtagwo tissue, tissue ĩgaform organ, organ ĩgaform system. Na rĩu nĩguo cells ici ci renew rĩ, nĩ cirabatara kahinya kangĩ. Tondũ ngũkwĩra wakinya 35 nĩho ũiguaga mũndũ nĩ aga movement. Ũrĩa ũraceraga rĩu ndũracera. Ndũrahota. Ona no rĩu ndũkĩomokire, wĩna gakari, wĩna 1 2 3. Kana wĩna tũbia twa gwĩtia Kana gaka ona gakĩrĩa gũtũmana. gatagithi. Ĩni kana ona gũtũmana na gwathana rĩu. Maũndũ nĩ Ona mũndũ wa tuokaga. nduthi akoragwo ũranjuga ndigwĩka atĩ ndikũnoga. Reke hũre. Ĩĩ ũkahũra. Yes, rĩu hau wakinya wambia kũgonderera noho ciĩga ciaku nacio ciambagia kũgonderera. Wona? Rĩu nĩ ũkũbatara ũndũ ũratũma thakame ĩcere na ihenya, ũndũ ũratũma mahĩndĩ maku maikare makĩriniwagwo, ũndũ ũrateithia mwĩrĩ waku ũtige gũthĩa a lot of uric acid. Tondũ rĩrĩa mwĩrĩ waku wathĩa a lot of uric acid, nĩ ũbomaga kĩndũ gĩtagwo gout. Nacio gout ici rĩ, ndĩcihananagia na cong'e. Cong'e nĩ kamũigua keho gathecaga mũndũ gĩcagi. Na rĩrĩa goka mahĩndĩ-inĩ maku, nĩ karĩanagia mahĩndĩ mau. Na ihĩndĩ rĩaku rĩrĩa rĩthondeketwo nĩ Ngai, rĩthondeketwo rĩhana gĩkondoro, nĩ rĩmarimarima. Na rĩrĩa rĩahutio nĩ gacong'e kau rĩ, rĩambia kũrĩana rĩ, arthritis nĩ yaingĩra. Na arthritis nĩ mũrimũ wĩ ruo mũno. Ũhana kĩronda kĩna mahira, ũrĩa kĩrĩanaga. Na nĩ kĩrĩanaga mũno mũno ũkaigua ta ũngĩoya kahiũ ũthece. Nĩ mũrimũ wĩ very painful. It's very painful. Very painful. Yeah. Right. Twathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Eunice Njeri twarĩ ũhoro wa kũrigita thĩna wa mũgongo na njĩra ya kũmoya, na hau nĩho tũrorete. No tũkwambĩte kuma mũgongo wambĩrĩirie ha na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka, na twĩkaga rĩmwe tũtekũmenya, na nĩkĩo ndagĩtarĩ ta ũrĩa anjĩrĩirie akiuga twambaga kwamba gwĩthomithia nĩgetha ũmenye angĩkorwo nĩ ũrakua mĩrigo mĩritũ ũnyihanyihie, angĩkorwo he wĩra ũraruta ũinamĩrĩre na ndĩiga wĩra ndũkarute, ũkamba ũkehe break ndũkainamĩrĩre mũno, na weight yaku angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ĩrathiĩ ĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũkamenya ũkũhotete kũ manage kũgerera diet. Na nĩ menyaga atĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo na mathĩna maya, kana hena kĩũria ũngĩenda kũria, nĩkĩo ndagĩtarĩ e haha. Na mbĩa ĩyo ĩ hau thĩinĩ wa screen yaku ya WhatsApp, twandĩkĩre hau ũrie kĩũria gĩaku, ndagĩtarĩ e haha nĩgetha ahote gũkorwo agĩgũcokeria, kana hihi ona kaũndũ ũngĩenda gũ clarify kana kaũndũ ũngĩenda kũmenya, nĩ wega ũkorwo ũkĩũria ndagĩtarĩ. Tũtanaingĩra he kũmoya ndagĩtarĩ rĩ, mĩoere ya indo twagwo nĩ kuoya indo atĩa? Tondũ rĩmwe nĩ ũiguaga ona mũndũ nĩ oya kĩndũ, kana nĩ mũciĩ kana nĩ gym, ũkaigua mũndũ nĩ agĩa na injury. Kũgitĩra nguraro wagwo nĩ kuoya kĩndũ na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mũno mũno twĩraga mũndũ wũiname woe. Ndũkainame na kĩmwĩrĩ gĩothe. Ũiname- Ũrĩa ũinamaga ũguo ũgathiĩ na mwĩrĩ ũguo ũrorete mbere, ũiname kĩmwena woe. Okorwo nĩ mũtũngi ũrenda kũigĩrĩra, wa maĩ. ambe woe, igĩrĩra iru-inĩ ciaku, arabu rĩu ũthiĩ. Okorwo nĩ mũrigo mũritũ, ambe woe, ũkinye harĩa maru-inĩ, nĩguo ũthiĩ mũgongo-inĩ waku. No ndũkae- No ndũkainame wĩikĩirie, tondũ rĩrĩa wainama wĩikĩirie no ũthũkie nerves cia mwĩrĩ waku. No ũhe muscle ciaku tear, na no ũhe muscle ciaku tension. Yes. Okay. Na nĩ njũĩ nĩ wonaga bado cases cia accident. Mũno makĩria. Yes. Mũndũ akagwa agacoka mũgongo ũkagurara. Mũgongo rĩngĩ nĩ agũire accident yarĩ njũru, nĩ aunĩkire, na aunĩka ihĩndĩ rĩu rĩahona rĩtirĩ rĩagĩa hinya. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ athũkirio nerves. Nĩ nerves the moment mũndũ athiĩ kwa operation, nerves nĩ ũkoraga cikĩaga gũcoka wega biũ. Na ũmenye nerves, wĩna thĩna wa nerves, ona wekwo MRI gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga. Makwĩraga gũtirĩ kĩndũ tuona. Kĩroneka. Ĩĩ, rĩu nĩ tũteithagia mũno kũ repair nerves cia mwĩrĩ through kũmoya na kwarĩria mwĩrĩ waku na kũũteithĩrĩria mũno mũno organs ciĩ repair ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Haya, rĩrĩa waiga kũmoya rĩ, in fact kĩũkaga thĩinĩ wa meciria makwa nĩ massage. Tondũ kaingĩ ithuĩ tũmenyerete massage. Ũtiganu wa massage, tondũ twaigua kũmoya nĩ njũĩ nĩ kũhutia mwĩrĩ na nĩ njũĩ mĩhutĩrie nĩ tofauti. Nĩguo. Tũtarĩrie the treatment ikoragwo kuo tofauti ciĩgiĩ kũhutia wĩga kwarĩria mwĩrĩ. Kwarĩria Mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. ũiguaga i Ĩĩ, nĩ ũiguaga nĩ biũ. ũiguaga. Nĩ ũiguaga. Tũkwarĩria wamwaragĩria mwĩrĩ na njĩra ĩhana atĩa? Okay, twaragĩria na mwĩrĩ through reflexology, na reflexology tũmĩtaga anatomy of the feet. Kũgũrũ gwaku harĩa kũgũrũ? Ĩĩ, kũgũrũ gwaku harĩa ikinya-inĩ rĩ, tũrĩonaga ithuĩ rĩ, tũkĩhũthĩra medical term ĩtagwo plantar. Na plantar ĩno nĩyo gĩcicio kĩa mwĩrĩ waku. Nĩ tũramenya kanavu gaka karĩkĩirie ha. Kanavu gaka twenda, twamenya mũndũ ena thĩna wa joints, nĩ tũramenya nerve cia joint cionekanĩte ha, harĩ harĩa plantar. Na harĩ plantar nĩ hakoragwo kĩndũ gĩtagwo pituitary gland, ĩyo yonekanaga harĩa mũtwe-inĩ, nĩyo ĩteithagia mwĩrĩ waku balance na ũ heal. Na nĩ gũkoragwo nginya hypothalamus gland. Ĩyo nayo ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ waku ũteithie organs icio tũtangĩhota gũcikinyĩra cihone. Alafu nĩ gũkoragwo nginya adrenal gland. Adrenal gland rĩrĩa yarutĩrwo wĩra harĩa plantar, nĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku kĩndũ gĩothe kĩreimbia kĩhohe. Oh, kĩimbũke. Ĩĩ, kĩimbũke. Mũndũ wothe rĩngĩ wĩna arthritis, ũimbe o wothe wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Tũkĩka reflex kana tũkĩmoya harĩa ka adrenal gland karĩa, nĩ gatũmaga mwĩrĩ ũcio ũhohe na ũimbũke. Arabu tena o hau harĩ o reflexology, he kĩndũ twĩtaga PNS, peripheral nervous system. Nayo nĩ ĩteithagia mũno gũtũma message hakiri-inĩ ciaku. Na yakinya harĩa hakiri-inĩ ciaku rĩ, ĩgakora ĩngĩ twĩtaga ANS, autonomic nervous system, ĩgatũma message kũrĩ organs. Na ũgakora organs ciaku cikĩ heal through the plantar of the feet. Yes. Koguo kũgũrũ nĩ ta nda kwĩna Nĩ maũndũ gĩcicio. nĩ gĩcicio kĩa organs icio tũtangĩhota Koguo gũkinyĩra. basically reflexology ũkũhutio kũgũrũ tu. Ũkũhutio kũgũrũ, but to kũhutia. Nĩ mũndũ ũthiĩte cukuru agathomera about anatomy and physiology. Rĩu mũndũ ũcio athomeire anatomy akamenya reflect part ya joint ĩno ĩhana. Na njagĩrĩirwo kũmĩka atĩa? To kũmoya, nĩ kũrĩ ũkũigua agĩka circular movement, he ĩngĩ ũngĩ twĩtaga caterpillar movement, he ĩngĩ twĩtaga holistic movement, na mũno mũno caterpillar movement nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku thakame ĩcere wega. Na no Tondũ caterpillar ĩthiaga kahora. No magũrũ tu. No magũrũ Merĩ. tũrarĩria. Ĩĩ, twarĩkia rĩu tũgagĩka physio, the upper part of the body. The skeletal of your body. Yes. Haya. Tondũ ndaneka physio, ĩyo nĩyo reflexology kidogo ndicemanĩtie nayo. Na niĩ nĩ ndaiguire ruo. Mũno. Na ngamenya kũu ndonaga ta ngũhũra cenga ndikanacoke. Reflexology rĩ, na nĩ njũĩ part, pain is a part of the process of the healing. Yes. Mũndũ ũraigua ruo akĩigua ndegũcoka, ũngĩmwĩra atĩa? Ngĩkwĩra nĩ wamenya handũ ha ũgathiĩ gũkoma thibitarĩ, handũ ũgakorwo bedridden, kaba ũigue ruo ũramenya nĩ ruo rwa kũndeithia, ũigue ruo naguo thĩna ũcio wĩnaguo ũkweherere. Ona reflexology ĩrĩoka ruo? Ta rĩu ĩ, mũno, ti maheni mũno. Arabu nĩ ũgũkora rĩrĩ, nĩ wanyuire ndawa, wanyuire ndawa nginya mwĩrĩ waku ndwara cigĩcenjia, ũkorage mũndũ ndwara ciake nĩ orange kana nĩ brown, nĩ ũrĩa anyuire ndawa. Na ũmenye o ũrĩa ũrathiĩ ũnyuĩte ndawa, noguo ini rĩaku narĩo rĩrathiĩ rĩrutĩte wĩra na rĩkagonderera. Rĩu rĩ, mũndũ ta ũcio akorwo anyuĩte ndawa ũmwĩre ũkũigua ruo weherere ndawa, mũndũ ta ũcio ndangĩaga gũka gũthondekwo. Arabu ona ũkĩigua ruo rĩ, nĩ twĩraga mũndũ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrikavaga noguo ruo rũrathiĩ rũnyihĩte. Ũkĩambĩrĩria nĩ Sessions cia mbere ũkũigua nĩguo ruo, rũkoragwo nĩ ũkũigua ruo tondũ ciĩga ici nĩ gũkĩrio cirokĩrio. No ũrĩa cirathiĩ cithondeketwo noguo cirathiĩ ciagĩte gũkorwo na ruo. Cigathiĩ cikĩhonagia. Na wega wa treatment ĩno nĩ atĩrĩrĩ, ona wainũka session ciathira, bado mwĩrĩ waku no ũra stimulate. No ũrera haha na haha. No ũke wĩkwo session ciaku wone nĩ cithirire, but mwĩrĩ waku ũkaigua bado. Rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũikarĩte, tondũ nĩ ciarĩirio na cigĩ-stimulate-wo, nĩ ũrakora organs icio cikĩ heal by its own means. Yes. Haya, nĩ njũĩ waiga nĩ kũrĩ reflexology na nĩ kũrĩ hydrotherapy. Hydrotherapy. Na nĩ kũrĩ mud pack ya mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo wa bulg. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soaking, andũ acio rĩngĩ ũiguaga Magũrũ tũcindano, ena poor blood circulation, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo soaking. Arabu pia ona nĩ tũkoragwo na treatment ĩngĩ ya sauna, no ti sauna ĩno ya mahiga kana ya powder. Itũ twĩkaga natural, nĩ kanyũngũ gatherũkagia mĩtĩ, gagateithia mũrukĩ ũcio ũke ũhonie mũndũ wĩna thĩna wa nerves, mũndũ ũhinganĩte nĩ gĩthũri, mũndũ wĩna allergy. Ta rĩu thaa ici ũguo kwĩna heho, nĩ ũrakora andũ arĩa mahinganĩte gĩthũri, nĩ ĩteithagia mũno. Na wega wa treatment ĩno rĩ, ũrahũthĩra natural things, hatirĩ indo kĩndũ cia ũrahũthĩra kĩmerera. Chemical. Nĩguo. Yes. Nĩ ta rĩu harĩ tuge mũrwaru, nĩkĩ kĩnditaminaga ekũhũthĩra Rĩu tweka check up. Nĩwona rĩu nĩwoka nĩ twagũthima. Ti atĩ mũciĩ njoe mũrubaine ndukanie nyambe. Woka twagũthima rĩ, we nĩguo tũkũmenya we ũrabatara gwĩkwo hydrotherapy cigana, aromatherapy cigana, gwa kahinda kaigana Kaigana atĩa, atĩa. Na warĩkia wagĩrĩirwo gũcoka, tondũ rĩu ningĩ Kenyans nĩ funny. Nĩkĩ Woka tweka? thondekwo ahona, hui, Tũticokaga. Nĩ ora. Ah, twakĩhona. No rĩu rĩ, nĩ wega ona wahona ũkeyenda, ũgeka ũgeka service, ĩkaga mwĩrĩ waku service, ũkauga mweri ũyũ ngũthiĩ maita merĩ reflexology, na ngũthiĩ maita merĩ hydrotherapy, na ngũthiĩ maita 3 sauna, tondũ you are helping your body, nĩ mwĩrĩ waku ũrateithia. Ĩĩ, na nĩ ũregita. Nĩ ũgwetire atumia makuĩte ciana, nĩ ona mami itũ marĩ hinya. Mũno. Gwa ciana 7, 10. 10, hĩ, acio ona mekwenda maikaraga thĩ handũ. Nĩkĩo twĩna Mother's Day. I know. Hope nĩ ũramũtũmĩire kĩndũ. Ũcio mbere. In terms of mutumia mũritũ rĩ, na generally atumia rĩ, ngona mathĩna mao ta marĩ maingĩ, koguo nĩ advisable makarorwo all round, magaikara makĩroragwo. Yes, exactly. Kwanza rĩu mũtumia warĩkia kũrera twana twaku twaneneha, ũiguaga o rĩrĩa twana twakwa twaingĩra university, mũrimũ nĩ wahũra hũndi gwaku. Rĩrĩa rĩu ũragĩrĩrwo ũreherwo tũmahũa twa Mother's Day, Mahĩndĩ nĩmo mau. Mahĩndĩ nĩmo mau, nĩ meoyana. Arthritis nĩyo nĩyoyana, pressure nĩyo nĩyoyana. Rĩu nĩ wega mũndũ aikarage akĩyendaga, na wa mbere ũrĩa tugire, kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo we wambe ũrore kĩrĩa ũrarĩa. Gĩa kerĩ, mĩrutĩre yaku ya wĩra. Gĩa gatatũ, tũtige kwĩrigita. Rĩrĩa waigua mwĩrĩ waku nĩ wakũrehera sign, etha mũtaaramu oke akũrore. Tũtige na Tũtige kũmeria ndawa. Over counter. Nĩ wathi nĩ wagĩra tũ painkiller. Rĩrĩa wanyua tũ painkiller tũu rĩ, ũmenye nĩ mũrimũ ũrahitha. We wa Warigita. Warigita symptoms, no kĩrĩa kĩrarehe ruo rũu rĩ, ndũnakĩarĩria. Koguo rĩ, he rĩmwe gĩgoka gĩkũrũnde, na handũ ha gĩkũrũnde rĩ, ndũtwethe nĩguo tũgũteithie. Na nĩwekaga nĩ kũgweta signs na symptoms imwe cia mũgongo, tondũ I am assuming kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ wakwa njagĩrĩirwo nĩ gũikara ta itarakĩigua kĩho. Nĩ ũngĩmenya atĩa wĩna mathĩna, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua? Okay, wa mbere, mũgongo wa mũndũ ũngĩkorwo iratũ ciaku ndũrahota kuoha, ĩyo nĩ sign ya mbere. Sign ya kerĩ, ũngĩkorwo ona ũkĩhũra nguo ũrahũra ĩmwe na ndĩgũthira, ũkamba kwĩhanda, ĩyo nĩ sign ĩngĩ. Ya gatatũ, ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ũigue mwĩrĩ waku nĩ wambia tũcindano, kana mwĩrĩ waku nĩ waimba, kana mwĩrĩ waku nĩ waigua thakame ta ĩtaracera, ĩyo nĩ sign. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũturwo nĩ mũtwe mũno, ũgakora ũranyua kamũtwe gaka gatarathira. Nĩ ũkomire wega, nĩ ũkĩrire wega, nĩ Nĩũnyuĩte ũnyuire maĩ maĩ. wega, nĩ wĩkire kila kĩndũ wĩkĩte Ndũrĩ na thĩna wega, wa maitho. No ka migraine karĩ oho. Gatarathira. Gatarathira. Hau nĩ gũkwĩra ĩrakwĩra harĩ ũndũ ũtigĩtie, harĩ ũndũ ũrabatara kuonekana nĩguo tũ solve. Na ningĩ ona mĩrĩre-inĩ yaku ya irio, ũngĩkora nĩ ũrarĩa irio na ndũrathiĩ kahinda, ũcio nĩ ũgwati. Mwĩrĩ No waku mwĩrĩ wĩna waku thĩna. ũrakwĩra ona ũgĩtũheaga gĩa kũrĩa, he kaũndũ kangĩ wagĩrĩire kuongerera ga gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku. Yes. Okay, kũu mau nĩmo maũndũ mamwe mũndũ Mau nĩmo maũndũ angĩ marĩa manene: gũturwo nĩ mũtwe, kwaga gũthiĩ kahinda, tũmaũndũ twaku nĩ ũreĩkagĩra rĩu ndũreĩkĩra, wokĩra rũcinĩ ũgokĩrĩra ũnogereire na Na nĩ uma toro. wakoma. Na uma toro. Haya, rĩngĩ rĩrĩa ũkomete thaa 9 cia ũtukũ ciakinya, no gũkĩra ũkĩraga, ũkauga niĩ njogoo ĩngĩkũgwa ũguo tũkoragwo nayo. Tũkĩranĩtie. Ĩyo ti normal, wagĩrĩirwo twethe. Nĩguo tũgũteithĩrĩria. Icio ciothe nĩ signs cirakwĩra. Right, twathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, twaranĩria na Dr. Eunice tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo kũrigita mathĩna ma mũgongo mũno makĩria na njĩra ya gũkorwo tũkĩmoya, tondũ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kĩndũ auga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ waku no warĩrie na nĩ, of course, nĩ njĩra ya gũkĩkorwo na mũtaaramu akũhutia, especially magũrũ, ĩyo nĩ reflexology. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo physio, nĩ mwĩrĩ wa na gũkũ rũgongo, aromatherapy, maũndũ maingĩ, nginya hydrotherapy nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna weight nyingĩ na hihi ona ndũngĩamba kũhota gũkorwo ũgĩka exercise icio, no nginya wambe ũ lose gain nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩka exercise. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, no ũtũrie harĩa thĩinĩ wa namba itũ ya WhatsApp kana ũtwandĩkĩre kũrĩa mwena wa Facebook thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũikirie, tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real time updates and customizable stories. This is a